umwe wa ya muhuro arakiuga atiriri kiarie ati budget ino ndinakorwo ikimurika muno makiria wendo wa muingi kana maundu maria makihinyiriirie muingi. Uyu nake ni mubunge wa Kwamurwo aretwo Godfrey Osoti, nake arakiuga atia ati budget ya mwaka uyu ni budget nene muno makiria, na agakiuga ringi thirikari ni iraruma muno kana ngima nene gukira kanua, undu uria ureganitwo naguo ni mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya Kivururi Amos Kiminya, akiuga ati budget iyo ni njega muno makiria, ironania bururi uyu ni ukurite na ni budget ihorotereirio andu, akiuga ati ni irakonywo kiemurika maundu maingi maria makihutĩtie ya Kenya muno makiria kihutia nginya horo wigie ngirigaca na maundu maria marakioneka ati ni ma mu Kenya. Okay, tugithie na mbere tumurike haria ruhonge rwa judiciary thiini wa karatathi ga gatano haria kianda. Ni tondu niki kirathi na mbere judiciary iratuika ni irakorirwo ikinyihirio mbeca ruhonge rwa cirithania na ciringi milioni 800 ciringi milioni 800 thiini wa budget iria marakorirwo magikinegererio ya ciringi trilioni thiini wa budget ya trilioni 3 iria irakorirwo igigithomwo muthenya wa ira. Marakorwo magikinyihirio na ciringi milioni 800. Ni ukuririkana judiciary kana ruhonge rwa cirithania makoretwo magiteta muno makiria especially Maraga ni rega gukorwo akiuga ati ni makinyiheirio mbeca na njira na mbeca iria maraheo itirakigana, na magakorwo magikiuria metikire kana magakorwo makiuria thirikari itikire gukorwo ikimongerera kigina makiria. Hau kavire mbeca iria makinengeretwo ciari makiria ma ciari ciongerekete na ciringi milioni 800. 17.9 billion icio nicio marakorirwo magikinegererio. Tuthie na mbere tuhigurie karatathi kangi, tuthie haria haki covid karatathi gake karatathi ka mugwanja no twambe tuthie haria mbere iguru na mutaratara mweru wa NMS guku Nyairobi ni urakorirwo kinegererio ciringi bilioni 27.5 ciringi bilioni 27.5 umere NMS yagiukire thutha wa ruhonge rwa munyerero wa kururu githondekwo na ikinegerio meja uria wagithie na mbere no tungata na ni makorirwo magikigucania muno makiria na mundu gwetwo Sonko hindi yo akiri governor atana kihagurwo na nikoretwo ikiruta mawira maingi muno makiria guku Nyairobi no turegire uguo ni tondu kuria gutari na mai ni gugikinyite na ni mutaratara uria ugukorwo ringi ugithi na mbere na kugacirithio makiria uhoro igie BRT ni turona maundu maria marathi magiukite guku Nyairobi na farafara ni koretwo igigithondekwo na koguo tugukioka ciringi ici bilioni 27.5 cingirutithio wira na njira iria ikiagiriire ni ati Nyairobi ni gukorwo igikigacira muno makiria. Koguo tumurike ndeto ingikuria hau kianda kidogo minister gukorwo akineangera na ciringi bilioni 37 cia kuhurana na COVID-19. Andu ingi hukafire ni marakoretwo magikiendekithia ati thirikari ikorwo igikirira muno uhoro wigie njanjo ni tondu iyo noyo njira iria tungikiuga ati bururi ni umite minyororo-ini ya COVID-19 andu gukorwo magikiheo njanjo na thutha wa thirikari gukorwo igikira nginya bilioni kuma 37 ni kuga ati no ikinyukia watho mau ni gukiona uria mbeca ci gukorwo ikihuthika na nigetha ngiruge haria thiini wa karatathi ga kenda no itanathie kenda njoge karatathi ga kanana kuri ndakwirwo devolution gukorwo ikiona ciringi bilioni 370 na thirikari ici cia matura nicio ciokeirwo horo wigie urimi hindi ria wathongoma no gakimenya ati thirikari cia matura ni governor waku ukomete na no wakiona mbeca iria makinengererio ndakwira ni kuma gicunje kia 20 uguo na mugwanja tugikirora nginya grant iria makinengereirio cia ciringi tarwa hena ciringi bilioni 7.5 na hena ingi ciringi bilioni 32.3 na iria magukorwo magikinegererio ringi kuma kwi mabũrũri maria magithiĩte na kana anyiti aria magikoretwo magikihura njeki kana guteithĩrĩria devolution kuma nginya mabũrũri ma nanja. Ici cigagikinya bilioni 409 bilioni 409 uguo ni kuga governors magenda kuruta wira ri matikire na kigwatio ni tondu indo makire nacio. Okay, tuthie karatathi ga kenda riu na ni ogwendaga muno twari uhoro wao maretwo abunge ni tondu aya maraguru makinengererio ciringi bilioni 38
riu ni magikenete muno ni tondu riri riu tubeca tutu ni turia makorwo makihuthira horo wigie nginya miumagarire iria makoragwo makiumagara guthie mavururi ma nanja ni ukuri kana nginya guku icera ria guku vururi-ini na ni urakimenya mbeca ici kineanitwo ro riri turakiaritie muthenya wa ira na ndiukanira kana iyo twakiaragia horo wigie uria abunge marakorirwo magithie thafari ona governors amamurikite muthenya wa ira abunge gukorwo magithie thafari cia kunene cia nanja na guku vururi-ini na marakorwo makihuthira kigina kinene muno makiria kwa ihinda inini na kiria kiratumaga matengerani na mahinda nigetha mbeca icio itigakorwo igicoka thiini wa treasury kana itigakorwo igicoka kuria ciakiumite na gukorwo magikinengererio kuma ciringi bilioni 37 gaturumo kenda kindu bilioni 38 ni kuga ati riu mena ihinda ria gugikena na mbeca icio menya ni cia speaker na ciake na speaker mbeca ciake gucionete ha okay speaker budget yake ni ke milioni 212 hari ngendo cia gugithianga na kuri uguo nja ukiona uria maundu magikihana na ndagita ciringi milioni 160 ni tondu wa tirivo cia guku vururi-ini uguo mbeca ici ni cia bunge the speaker nake na kigina giake akienda gukiumagara kuria ngenda gugithie no agitikire gukorwo akiumagara ciumia igire hituku na ngatheti ni rakwira ciumia igire hituku abunge maretwo igana abunge makiria ma 120 undu umwe na aruti wira magitiganite mwe ku bunge ni marakorirwo magithie kuria Dubai ukorwo metagwo benchmarking niho ndaiguire mundu umwe angenia muno te mathia kuona uria mburi irathinju kiuga ati mathio mihango ya kiwira okay mwaka muthiru mahetwo 37.3 billion ucio ni mwaka muthiru no riu manengeretwo 37.9 koguo nikio twacita 38 uguo ni kuga riu ona ni kuongererwo marakiongereirwo makiria makihuthire tiri na thina kitui mukisa kitui karatathi ga 12 ri tugicenjie na ciake hanini ri ari na thitango ati kona keri hena mutumia akorirwo kinyamaria kuria mwena wa Mambatha ngwiciria ni kuria Nyari tondu mateta macio matwaritwo thiini wa station ya Vrithi ya kuria Nyari na kuragituika he mutumia makiri ndugu nake aretwo atia Diana Opemi Luta mari ndugu no riu kuragikinya handu ati mutumia ucio agikiraga maundu maria mukisa akiendaga makiwendo na hau uguo akiambia gukimuikania the wa gitanda akiambia kumuhura na akigura rateiru ona P3 ni akioirwo na ni rakionania report ya ndagitari ni rakionania na uguo mukisa ni akiuritio athie nigetha nake andikithie ndumiriri kwi ruhonge rwa othuthuria rwa DCI kuria mwena wa Mambatha na nigetha agitaririe uhoro wigie ndeto iyo uria we akimiui hau ira ni okirikana ira ndirakwirite ni yareganite na thitango icio na gakiuga o ni kagucanio kanini mari na kuna ni makiarania mutumia ucio na makiguithania no riu ukuragituga kuringana na commander wa Vrithi kuria gicigo-ini gia gatagati kuria gicigo-ini kia Mambatha Coast Region Paul Dabuki akiugite riu ni makiuritie mundu gwitwo Mukisa Kitui akorwo agikinyia thiini wa wabici cia uthuthuria kuo na nigetha akorwo agigicokia kana akorwo akiandikithia ndumiriri yake oro nake okay atongoria matiganite karatathi ga 15 gukorwo magitetere ikinya ria muturi gukorwo agituo mwaria wa ruriri hau ni ugwithomera ni tondu tukoretwo twinayo matuko maingi muno makiria no karatathi ga 15 hau kiandari hena murutwo we kuria Kericho na arari wa kirathi gia form 3 arerirwo atiriri hamwe na andu aria angi tainukai mugire mbeca we aracoka na kimuti kina musumari wa inji 3 aroka na muti wina rubauru na musumari wa inji 3 araya principal katwaraniria ni thukuru wa kuria Aina Moi Secondary School arakora principal aretagwo Geoffrey Rono muthenya wa Jumatano amwe principal ukane gutite muno nigetha twaraniria na ruvaturo rwa musumari wa inji 3 murutani araiguira musumari uingirite wothe kiongo na riu ri agitwaro kuria Kericho County Referral Hospital we ni aragithondekirwo riu ri mwanake uyu ni aragiethwo tondu riu ndukiageirwo kuhura murutani tondu ni akwira ogire bithi musumari wa inji 3 urathireire haha riu ni ndeto njuru muno makiria arutwo ni marakiorio atiriri na ni aciari marahinyiririo mwire ciana cianyu
mundu aingatirwo mbeca bithire na riu ona ndureke muciari athie akihure mwarimu atakire urutaga bithi maundu mangire na riu naguo othe wa Uhuru rete nake mutongoria wa bururi ni ekorire hatikaini muciari ndauga muciari agithie makiarie na principal tondu riu ri muciari ni wokirihaga mbeca riu mwana nake ni athie na musumari wa inji thathatũ akahure murutani na tu urutaga mbia ndoi kuria mbeca ciumaga na muciari athie haria maranie na principal ni mekuigua na mwire mwanake uyu wakwa ri muhe mieri iri kana mweri umwe ni tondu makuharaugire atiriri mundu tangihota kuriha ri ni atige gutengerio no mundu uria wina uhoti wa kuriha ta J na Chamu na G na ndoya matai na andu akurihira ta DJG no muteithiriria andu aria angi to mwakireire guthomithia karatathi gatandatu reke twabe tuthie wajia tuthie ku Chamu nigetha tuthie ngatheti-ini ya The Standard na tuhutie ro hanini tuthie okay jaza na dhahabu na Kenya be kumenyithio horo wigie jaza ciringi 60 na ciringi 100 nicio gukorwo gikinegerana uria rafatara gukorwo gikani guthie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 account ni morege kiugo jaza tumeigana rimwe ni gukuna ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account ni morege kiugo jaza tume ciringi 100 na ni ne gukuna ciringi 60 kana ciringi 100 tuthie thiini wa Dhahabu Land Limited na ni mokite na Dhahabu Springfield kule mwena wa Embu ni broti cia 50 by 100 na ile dakika 15 tu kuma Embu town kilomita 3 kuma Frafraini Arami na ni hakuhi muno makiria na Kiritiri Shopping Center ni gwikire kihingo ni kundu kwega ungirima kana wake nyumba cia gukomborithia yona kana nyumba ciaku cia guikara kwina mai na thitima da farani njega muno makiria broti ci radio na thogora wa 145 tu na no wikie deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ukorwo kiria kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuona mugunda ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gya kuria ni makurugamiriire na gutire na njoherero gwitio ni tondu wa ihinda rĩa kuriha mugunda wa kuria mĩeri 6 koguo ko ni 145 ukariho 145 nginya mweri wa gatandatũ sauti mweri wa gatandatũ kuga December ukirikia ugakorwo kirihitio besoro icio haya namba cia thimo ni 0707 177 0707 177 177 kana 0716 556 644 0716 556 644 magaikwira University Library with Dhahabu Land Limited you are reliable investment partner okay eno horo guhutagia ha Chamu wa president wa thwarari na gurateanirio kuria ni igoti thiini wa karatathi gaki karatathi ga 16 na igoti nene ndio tugaga High Court ni yakorirwo rigiteaniria watho uri wiria ukorwo kirekererio mutongoria wa bururi na uria uraigite judiciary rungu undu mwe nake judiciary kana ruhonge rwa magoti committee ya judiciary niyo JSC na ministry 39 undu mwe na committee undu mwe na mawavici maria makiathite tugaga independent offices rungu rwa munene wa watho niyo tugaga attorney general undu mwe na cabinet secretaries dundu ya minister riu kurathire atiriri kuragituikire ati watho ucio ni mugaru na watho no igwaga uria constitution constitution riu kuragituikire kure igoti-ini inene na kuragituika riu watho ucio ni retwo executive order number 1 of 2020 ni mugaru na watho ni tondu yo ni gukorwo tondu marakiuga ruhonge rwa cithania ni ruyathite na rutiagirwo gukorwo rukioneka ta ruragithie rungu rwa executive kana mutongoria kana thirikari agwo niguo maundu magikarite na riu tukwamba guikiria niguo ndirakeigua ngiro ni director nigetha twaikiria tucokererie tutimunikite The Standard na no tukuhutia ro hanini no ko nginya ni turi na ageni akwa tondu muthi tuko tukiaririria ciigie budget o ndomwe na Mukenya haria akigitwo ni budget ino uronira gutwarithia na njira ihana atia Facebook ni Kameme TV Kenya no tuguthie na mbere na gukiaraniria na ngwiraga kwa mwario ngiona ni kwora umenye kwaria mataragia mukiri mundu uria mukiri muno makiria ndendaga kwaria ku umenye ni kworire tene muno makiria tukiria na nigetha tugicokererie gukorwo ngithoma ndumiriri ciaku thiini wa Facebook na matanya maria urakiri namo na kana ni marahingire kana matina hinga tugukorwo tugicokereria
Farmhold Ventures Limited riu ni maragwetera Matu Town View burotire 5 kilometers only kuma Matu Town cia muigana wa 50 by 100 itekia kanorage iroima 145,000 only ukariha 50,000 deposit balance ukaheo 6 months neko irige na perimeter fence na gugekerwo gate na kwena mai na thitima na aria maragura kachi tachamas ni maraheo discount. Site visit ni Wednesdays na Saturdays. Macherere Doctors Plaza gorova ya kere Royal Town kungethera Cooperative Bank thimu na 0704 554433 kana 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakomenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rucini. Dhahabu Land Limited ni matumurite Dhahabu Springfield Embu. Ici ni brotisha 50 by 100 iria cio ndagika 15 tu kuma Embu Town, kilomita 3 kuma Ramine na kilomita nini tu kuma Kiritiri Shopping Center. Dhahabu Springfield Embu ni gwikire kihingo ni kundu kwega muno ungirima kana wake nyumba commercial kana residential kwina mai, thitima na farajaga. Ni kundu kurakura narua na kurigicirio ni mathukuru, makanitha, mathibitari na kwina matuka. Thogora ni mwega biu tondu wina 145 wina broti. Ukorihe deposit ya 50,000, balance ure na mieri 6 interest free. Kuona mugunda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie na gia kuria wi murugamirire. Ohoro makiria hura 0707 177 177 kana 0716 556 644. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu uria wi Murang'a tauni. Ihinda riri Edinburgh College ni maranirira intake hari kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho ni mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering,